na ingi muno ingiuga no utambura ini rose tukumageithia othe maigua gwitu turi ingi arata akwa thengio ini guka Bishop Ben Bishop JJ mutungatiri wakwa wa matuko maingi Reverend Jacob Ngai arokurathima na muthuri tuinaga nake muno na rugama na iguru Bishop Ibrahim no nginya kuri ethwo kanya ga kuina kibungo kia rwimbo tondu ndirathiaga thibitari ndakora karithia kanjira atiriri ina rwimbo ruria murainire na Bishop Ibrahim Jesu niwe na ni ngwenda kumwihoya mutikaume guku tutainite rwimbo ruriku mami witu ukamaitu kai ndekie noyo betiguoi thank you ni mutumia wa kirathimo muno tondu bareo mwana twikurukira ni ngukuonia ndaciareirwo barabara-ini na haha rugongo ni mutumia uyu na ni anjiraga ndukanaconoke kuga karugano kau tondu ndiari na ngari ya guthie uthaya thibitari nigetha ngaguciare no ona nguciareire barari nduturaga hau barabara-ini kana itiguo maitu witu ngwenda gukwira uu mundu ria wiriga gukugurira thimu ya TikTok ni ahitirie muno tondu kuu ni kuo numagirwo muno na mamiri mwene onaga mami ngwenda gukwira aria manumaga ni megukite na amwe ni marerorera ndugacoke kumakua serious kana itiguo na tondu andu othe meki mewira nitukwendete muno Ngai arogoturia ikarathe mama ngo ndikwenda gukiria hau munjitikerie tu nginyie hau thank you Peter na committee yaku ni tondu wa wira uria mwega murandutire wa gutigirira ni mwahurukiria murata wakwa Ngai amurathime inu mamu wa uria eguku mamu wa Lucy ako wapi mama Lucy ametoka Mombasa si mama tu mama pole sana angekie ona ndo na thina ndukana ligandero ndukana reke munyubini nginekanio iyo nilikuoya ndiye ukuthe njeteko gĩtĩ-inĩ yaku ya ũthamaki njeteko niwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani makinya makwa harĩa othe mageraga nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya Onyovi ndũkanandige na ndũkandekie ona ndo na thĩna ndũkanariganĩrwo ndũkana reke mũnyũmbi nĩthinĩkanio iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani makinya makwa harĩa othe mageraga nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani
thũ ciakwa ciaingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani areheire ngasi ĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai ĩyoya nĩndĩkũhoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Njĩra rĩnotheri Ngai ĩrĩ harĩwe gũtirĩ ndume ĩngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ ũtheri wakwa kĩndũgo nyena ũtheri waku Ngai wakwa ĩyoya nĩndĩkũhoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Ngai wakwa mũnyũmbi ndũkanandige na ndũkandekie ona ndona thĩna ndũka. Na ingĩ mũno ingiuga nĩ gũtambũra ini rũciũ tũkũmageithia othe maigua gwitũ tũrĩ aingĩ arata akwa thengio-inĩ gũka Bishop Ben, Bishop JJ, mũtungatĩri wakwa wa matukũ maingĩ Reverend Jacob, Ngai arokũrathima na mũthuri tũinaga nake mũno na rũgama na igũrũ Bishop Ibrahim. No nginya kũrĩ ethwo kanya ga kũina kĩbungo kĩa rwĩmbo tondũ ndĩrathiaga thibitarĩ ndakora karĩithia kanjĩra atĩrĩrĩ ina rwĩmbo rũrĩa mũrainire na Bishop Ibrahim Jesu nĩwe na nĩ ngwenda kũmwĩhoya mũtikaume gũkũ tũtainĩte rwĩmbo rũrĩkũ mami witũ ũka maitũ rekei ndĩkie na ũyũ ĩtiguoi thank you. Ũyũ nĩ mũtumia wa kĩrathimo mũno tondũ bara ĩyo muona twaikũrũkĩra nĩ ngũkuonia ndaciarĩirwo barabara-inĩ na haha rũgongo nĩ mũtumia ũyũ na nĩ anjĩraga ndũkanaconoke kuuga karũgano kau tondũ ndiarĩ na ngari ya gũthiĩ ũthaya thibitarĩ nĩgetha ngagũciare no ona ngũciarĩire bara rĩ ndũtũraga hau barabara-inĩ kana itiguo maitũ witũ ngwenda gũkwĩra ũũ mũndũ ũrĩa wĩrĩga gũkũgũrĩra thimũ ya TikTok nĩ ahĩtirie mũno tondũ kũu nĩkuo numagĩrwo mũno na mami rĩmwe nĩonaga mami ngwenda gũkwĩra arĩa manumaga nĩ megũkĩte na amwe nĩ marerorera ndũgacoke kũmakua serious kana itiguo na tondũ andũ othe mekĩ me wĩra nĩ tũkwendete mũno Ngai arogũtũũria ikara thĩ mami ũguo ndikwenda gũkĩria hau mũnjĩtĩkĩrie tu nginyie hau thengiũ Peter na komiti yaku nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega mũrandutĩire wa gũtigĩrĩra nĩ mwahurũkĩria mũrata wakwa Ngai amũrathime. Ino mamu wa ũrĩa egũkũ mamu wa Lucy ako wapi? Mama Lucy ametoka Mombasa. Simama tu mama. Pole sana. Ona ndona thĩna ndũkana riganĩrwo ndũkana reke mũnyũmbi ndĩthinĩkanio ĩyoya nĩndĩkũhoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Makinya makwa harĩa othe mageraga nĩwe Ngai mũmathina
mumonia njĩra ingĩthiĩ kũngayuka ndemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra nĩndĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya Nyumbi ndũkanandige na ndũkandekie ona ndona thĩna ndũkanariganĩrwo ndũkanareke mũnyũmbi nĩthinĩkanio nĩndĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Nĩmakinya makwa harĩa othe mageraga nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũngayuka ndemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra nĩndĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Hitho ciakwa ciahingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani areheire ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai nĩndĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Njĩra ĩrĩa rĩnotheri Ngai ĩrĩ harĩwe gũtirĩ ndume ĩngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ ũtheri wakwa kĩndongorie na ũtheri waku Ngai wakwa nĩndĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Ngai wakwa mũnyũmbi ndũkanandige na ndũkandekie ona